Niä kĩhiko gĩakwa nĩ kĩrarema na niĩ nĩ ndĩrathiĩ gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ ihiko. Sadi niĩ nĩ ndagũrũka na rĩrĩa ndagũrũkire ndagũrũka ndathire kwĩ njirani na mũirĩtu ũyũ arĩ mũhiku maikaraga na mũthuri wake kũ rĩrĩa mendanie na mũthuri wakwa akĩingata mũrũme. Rĩu nĩ ngũkinya handũ njuge niĩ nginya kanitha ndigathiaga na njĩre Ngai niĩ nĩ ndagũtirĩkania hau nĩ nderire Ngai niĩ mĩaka thaa ici nĩ mĩaka 10 ĩrathiĩ na niĩ Ngai niĩ gũtirĩ ũndũ tũrateithania nawe. Good morning, good afternoon, good evening harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Mũthenya nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũheire na ndakũrehera mũgeni nĩ mũgeni mũrata wakwa kwa ihinda rĩrĩa tũmenyanĩte nake na nĩ TikToker. Yes, siria ingĩ nĩ mamũĩ haha. Koguo reke njĩke introduction ndikũmũiga mũno nĩ tondũ nĩ mamũĩ. So I'm so happy gũkorwo hamwe nake kũgũikara hau mĩtambo-inĩ. Yes, karibuni sana. Purity. Hi. Wow. Karibu sana ngenete nĩ asante sana. Ngoro yakwa nĩ njega. Finally you're here. Ndakwĩra mũthenya nĩ wakinya. Ndĩrenda ũgeithie andũ arĩa tumere marĩtwa maku Purity umĩte kũ. Wow. Niĩ njĩtagwo Purity wa wĩra wa Kariba. Kariba nĩ my dad. Mũtigahĩke atĩ na njiarĩirwo harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Mwea Gathigĩrĩri ward Kĩriko village. Kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩ aciari akwa, my mom na my dad. Wow. Yeah. Waciarĩrwo kũ nĩ ũgũthoma? Purity nĩ ngũthoma wega. Yes. Wow. Na reke njuge ndaikarire ta ciana iria ingĩ no rĩmwe nĩ njugaga ndiaciarirwo ta ciana iria ingĩ nĩ tondũ nĩ ndemenyire ndĩ mwana mũnene mũno na ndemenyire ndĩ nursery school na ngĩkĩũrĩrĩria gwĩtwo challenge ndageragĩra ndĩ ta kana kanini ũgakoraga nĩ ũrakanio kĩna nĩ ũrerwo ndũkahutie kĩna so nĩ ndagĩire ihinda rĩa kũmenya mami witũ maĩ ndingĩhutia tũmaũndũ ta tũu na ngĩũria my mom akĩnjĩra ndakoragwo ndĩ mũrwaru mũno ndĩ mwana so ona ngĩaragia no nyũmĩrĩrie mũtumia wĩ hau angĩkorwo na kana ge karwaru ararigwo nĩ atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru mũno. Sadi nĩ ndarwarĩte mũno na nĩ ndakomirio thibitarĩ na my mom akĩhe rũgano nĩ anjĩraga nĩ ndaruta gũthi nĩ umaga wondi agacoka wondi nĩ tondũ nilikuwa mgonjwa ndarĩ mũrwaru no Ngai nĩ okire akĩhonia ithe ndona ndĩ strong. Thĩna warĩ ũrĩkũ kana no ndarĩ na thĩna wa gĩthũri gũkorora tũmathĩna ta tũu no Ngai nĩ okire akĩhonia. Yeah. Na nĩguo ndahana ndĩ kana kanini no na gũkorora kũhingana mamitũ matũrama so na andũ acio nĩ makorwo me great people in life. Yeah. Rĩu nĩ ngũikara ũguo na nĩ ngũthoma. By the way ni mimi nilikuwa ule ndarĩo kairĩtu kega ndarĩo kega no ndakĩrĩ nĩ gũtiagaga twana tũnini tũchokozi na nĩ ngũthomera harĩa Kĩrogo primary school watu wa Mwea nĩ ngũthomera Mwea na gathomo wega Kĩrogo no twarĩ na ka grupu ya si unajuanga kuna wale watu wabaya kupanga kitu kupanga nĩ twanyitanagĩra na machari mũno niĩ kwasa ndetagwo wanja kĩhĩ tondũ nĩ tũkũbanga ũmũthĩ kwasa tũngĩathire thukuru twage kũingatwo ona nĩ ũkũingata nĩ tũgũthiĩ ũguo tũgakorwo twĩ ciana njaganu yani tunaenda twathia nginya kanitha wa Gathoreki nĩ ndirikanaga na tũ yani nĩ tũkaingĩrĩra mambarita-inĩ Gathoreki kanitha tũkanjia kũhũra nyamũ icio ciao so nĩ twathiĩ nĩ twakorwo no tũrathoma gũgĩkinya ihinda tũgĩthamia cukuru ithe nĩ twethamia cukuru twathiĩ thukuru wetagwo Nyamindi primary twĩ ciana gĩkurubu kĩrĩa twathiaga mwahamia atĩa Ngai ithe nĩ twerana tondũ nĩ tworaga nginya thukuru ona tũngĩingatirwo nĩ twakenaga mũno niĩ kwasa ingĩingatirwo niĩ ona ingĩagire kũingata thukuru nĩ ngũria mwarimũ athiĩ list-inĩ arore kana rĩtwa rĩa baba rĩho tondũ ndiretĩkia. Yeah. Rĩu nĩ tũgũthiĩ tũkabanga twĩ machari na ma girls hau tũkerana sasa tunahamia shule fulani ithe nĩ tũgũthama thukuru
na tuthie thukuru ungi hau wetagwo Nyamindi Primary na twanjie guthoma aciari matoi ni mugwitikirio ni aria mwakora nie ni twetikirio tondu mwarimu uyu headmaster gikeno giake ni thukuru ihuri andu na yari thukuru njeru itiari na ciana nyingi so ni egutwitikiria na tuikare thukuru na tuthome wega twina admission ni akumuhe ona tutihetwo ithuo na twiku na turathoma wega students ni ho riu twokire tu aciari magiuka makimenya ona ningira mami tu na baba itu ni ndathamire thukuru na magithie magiuka meeting na uririkane Sadini ndietagwo Purity mimi nilikuwa naitwa Penina ndecenjirie ritwa riakwa Purity day class 1 ni twathomithirio horo wa Hana na Penina na ngeigwa ndenyarara muno Penina vile tu vitu tonya alikuwa anafanya mbaya ngeigwa ndenyarara muno arafu ciana gukuinagira Hana ni aturaga uguo so nie ni ndecenjirie ritwa tugika kigeranio giakwa ngiandika Purity no uririkane report form book yakwa yandikitwo Penina ciana ni cieteirwo tu report book gukiaga gakwa na muciari agitwo ndi uria tenia ngandu ni mafuatiriaga muno na aciari na kinya ni ta gucira na tugicira na baba na mwarimu ningimera nie ni ndecenjirie ritwa njitagwo Purity riu ka Penina na nie de Purity ni ukabuku gakwa ka report form book ni gakanjo Penina na ndandiko ritwa Purity riakwa riaumire hau nginya umuthi njitagwo Purity ni nguthoma wega no ririkana ngithoma kuria kwa my mom ni Embu ni ndathia kwa my mom ngona uria venye twana twa mayangu ni twaigitwo na riera riega muno ni turathie thukuru twi smart ki ni nderiragiria kamuturire kau muno na ndukariganirwo guku Nyamindi Primary riu ni ndirathoma ndi class 7 tondu twethamirie twi class 6 ni ndirathoma wega na ndari mutheru thukuru ngima ni ndaheagwo nginya tuheo ni hegukinya handu Sadije njuge ni ngwenda riu guthie kwiririria muturire wa ciana cia mayangu tondu ni itonga ni ngura mugerekanio riu nie ni ngura nathie kwa mayangu o Embu na ndathie ndiathire kwa mayangu aca ndiathire kwa mayangu ndathire kwa relatives ungi haraihu na ithue na hindi ria ndathire ku ni ndatugirwo ugeni muno tondu ni mundu njui na gwitu niku na akinyamukira na ari na muiritu ari na ihu so ni tuguikara nao wega ku na nie njiganire na ngiiganira ni ta ndakinya muci ni nguikara wega na njire mutumia uyu atiriri nie no nyende unjethere wira wa ona niwe wanjirire riu tondu tuikara nawe ihinda inene no aciari ni mamenyire kuria ndi so matiari na thina ni hegukinya handu mutumia uyu atire ni kunjethera wira wa nyumba ona ni urekirie guthoma ni thukuru ndinathoma ni urekirie thukuru ndinathoma maheni ni moru thukuru ndinathoma na ndinarikia nginya ndineka KCPE ate sikufanya KCPE sikufanya na nindoka nindakinya riu handu nindauma nindoka wira wa nyumba Kiambu na ninguruta wira wa nyumba wega muno Kiambu ndute wira wa nyumba Kiambu njoke na Embu njoke oho gacagaca-ini icio ngiuga njetherwo wira ni ndetheirwo wira wa nyumba handu hetagwo South C na ku ni kwenda semanirie na mwendo wakwa baba wa twana twakwa mamenyanira ku pirika ni ugithie thoko ikugira karia na mugate rucine ku ndakoragwo ni kwari na cucu mukuru twandikirwo cucu mukuru na muci ucio nie ni ndahetwo wira wa kurutaga nyumba nene na rimwe tukateithania na muiritu uyu cucu nie ndathi ku ni ndainagira cucu turwimbo na cucu uyu ririkane ndaragia ndaumaga hari ari vitu kama hizo si unajua riu ni kumutikikia na ni ndaikaragia na cucu wega fiu na ni ndendete cucu na ngoro yakwa yothe o hau uguo ni hari na kairitu gathiaga thukuru riu nie ndirakoragwo na ihinda ria gutwara mwana thukuru kiroko na hwaini kumugira riu hau niho ndacemanirie na jamaa yakwa akiona kairitu gatheru riu ni twonana na Chari na Chari uyu etaga Karis gwitu kiu gikuyu ni Kariuki na ngimwenda muno na tukianjia ku date tuzuri na ni twagikenaga muno tuguku tuchipo tunanunuliwa nini yani ni ndirakeni uria kairitu gakenagio riu umenye nie ndi kairitu kanini ndire ndona wendo tocio nie Sadini ndakinya handu nginya ni ndagia mobile phone niko na simu kalikuwa kanaitwa Sony Ericsson nindagiaga thimu nindagiaga thimu ni undu wa mwana kio tukomi tutwaragie nake uguo
Leo mwanake wewe ni turathie uguo tuko tu shughuli mzuri tuna nini na yeye vizuri kabisa. Muthenya musadi ni ndathire ngikoma na mwanake uria. Na ndukariganirwo guku South Sinodendagwo ni anake angi. So anake aya ni mamenyire sadi ni ngusamba. Ni ukuigwa nginya mundu ni akuria sijui nini no sijui vile kulikuwa kumeenda tumaundu tatu tutari twega na ngigwa ndenyarara na ngiuga ni ngutiga mwanake uyu ni nguhana ta ndatiga mwanake uyu for one month na no turonana na no turonana ngithie thukuru na ngikate no turonana no riu nie ngoro yakwa ni yumire kwi mwanake uyu muthenya umwe ni ndathire ngikora mwanake ucio handu juici kwa na muongeresha tukiaranirie na tugicokanu wendo muthondeke ni kuma ni twacokana na mwanake na ni twanjia muturire ringi na ni twakinya riu ringi tugithie nake ni tondu ari na favor ari taxi driver riu umenye ni ari o Karis ndio iritwa riake sijui jina yake kabisa Joy Karis na ni twakinya riu handu ni twahana ta turenda kuhikania na ni twahikania no ndakihikire itekumenya ni uria muiritu athiaga kwa chari gwatuka ugakoma no gatuika mutumia wa mundu ukora ndiraino ka muthenya uyu ngi ni ndarara ni ndahurira my boss thimu ni ndamwira nie ndirahikire akinjuria kairitu gakwa wona uhike ngimwira ndona hike na akinjira ni sawa ngigira tukuo twakwa na tukianjia muturire na mwanake mwanake uyu ndiramenya ni mumbaruya nie njui ni mugikuyu ni Kariuki ye ni Kariuki ni tuguka tuthie ani introduce kwao mucie ni haha Starehe Boys na ni nguthie kwao na ni ngukenererwo ni mamu wao na thinjirwo nguku no uririkane mwanake uyu muthuri uyu wakwa hindi no twinake kuri uga ni ahikia maikaraga na keri ni ndiku kwi mamu wao anake aya mwanake uria maikaraga nake ni okiria akihata nyumba yothe akimutigira nguo ciake ni tondu ni amenya ni arahikania riu mwanake umenye atigwa atari kindu riu uguo riu hau gacagacaini ni twaria na mathaini ru na atuhe nyumba ni tukwanjia muturire na chari ku kwa mamu wao tumaundu twega biu na ni turaikara wega o uguo ni gutiakiagaga bantuthiria andu uria mahitanagia na sister-ini ru no ni ndakirio kairitu kogi tuguikara hau na mwanake ni eguka ndimwire riu ndihota muturire wa kuikara kwa mamu wanyu sadio ririkane kanyumba kara ndaheo ni mathaini ru ndagura ikombe anga 4 na thani 4 ndagura tuindo tutu mundu aguraga na ndanjia muturire wa kwirugira riu ni ndakinya handu ndera muthuri ni tuguthama ithu ni twokire tugithama ni twathamire handu tugikombora nyumba ya ciringi 800 riu umenye riu haha mwanake ni agiire mbia riu wira riu ni wa furu tondu akiri na favor na tugiikara wega na Ngai agiuka agiturathima nginya na kana ka my first born na tukakua tuko sawa no ni ndonaga muthuri wakwa na tuskando no ni ndiamenyaga yani sikuwa na shughulika ni tondu ni ndona muthuri one thing ni anyendete muthuri gutire kindu atarahe so we una ignore tu no ni uraumia ngoro muthuri ni ndamona na tuskando tuingi muno na ngamumiriria na ni ndirikanaga skando ya mbere twathiite hara Jivanjil tukiria mukawa twathie twakora chari na ndi maikarite ona ithu twaikara ou uguo ri turoranite nie ni ndaona muiritu uri arekogwo ni guthi kurora maguru ndakorire maguru ma muthuri wakwa na mandimu mahingirisanite tukanjire kamujire muikara metha imwe yes sasa riu metha ihano uguo niguo mukawa riu hana riu aikaro marorana nake riu ni manjia ku wanafu nini ni mendana muiritu maima nao muiritu mana chari yake na mareka noguo na chari yake chari yake yako hapo ni mendanire ni ndinamenya uria mendana na ni mendana na ngicoka ngirora ngiona ni vile kunaenda ndaumire mukawa ihenya muthuri ni akunifuata na ni ekuhoya msamaha na muthuri ucio wakwa ari mundu uria wari urire kadere yole ni a note uriko ndioi kana ni amenyire nie ndaumire mukawa ihenya ni ona ndiamariirie so ndioi kana ni anotire kwina undu wathie na mbere ni ndauma ni ndathie na ni ndamunyitaga tu na tuskando tuingi tutari twega na hete ciothe twathi gwitu gicagi ari muriri ni ekurira arire
na anjite sweetie nie 14 good years in marriage ndire ndeto ritwa ringi ndetagwo sweetie nginya mbere ya ciari we so nginya muciari mugika ati no one tari we urahitie tondu muthuri uyu ni ekurira na uhoro uyu wiki atia so for uthire na ni ndamunyita tu na tuskando twingi tutari twega do you know nie ni ndakoraga thimu ya muthuri wakwa magichati na muiri tungenderea guchati nake ndari ona kaurimu tondu riri nie ni ngukora charia muthuri wakwa ni mararia na muiretu ni amandikira hai na ni nyanjiririe conversation nawe ucio niguo wira uria ndarutaga na ni ngukinya nginya handu ndahurire muiretu ngithimu ngimuria uyu mwiranaga atia uyu ni akuona he conversation ni guthia na kai uteko delete kai we muritu tumaundu twingi tutari twega ni uramunyita na tuo no mukaria ucio gathira ndirikanaga bado kwina scandal ingi ndamunyitete ngathie handu saruni handu hangi ndebundithagia saruni ngakora muiretu wa saruni akanjira atiriri ngai kwina kimuthuri kiratinda gikingia ngamwira tarehe thimu ngurumire kio guthikurura ngakora ni namba ya muthuri wakwa ngakora ni namba ya muthuri wakwa ngamwira namba ino ikiri ya muthuri wakwa ni iriku na iriku mwaritie na akahe karugano uria kurathie tumaundu twingi reke njuge ni ndageragira tumaundu twingi tutari twega no ngomiriria ni tondu ni nyendete muthuri uyu riu ni ndoka ni ndagia kana na kana ni turarera wega na ngai riu ni aturathimire biu sadi ona ni tuthamire ku twathie kundu kungi guikara na ni turathimitwo biu no gutire kindu ndiraga mutumia wa nyumba na tumia matigage guikara nyumba meterere athuri mamahe gia kuria na gia kunyua tondu ni guikara nyumba ikiramenya igie guka ona waiga wira waku uraiga wira tu wige but unajua tu akili yaku yote akili ciaku ciothe cie kwi muthuri so we ona muthuri agigwika matharau kana agigwika tumaundu tungi we nduracugurikane tondu ni wendete ki ni wendete muthuri na ni wendete ni wonaga uri aragwika so gutiri undu no mungithie na mbere muru sadini ndakinya handu ndirikanaga hindi imwe ndakinya handu ndirenda ndagia ihuri ya keri by the way ihuri ya keri muthuri wakwa ni ukaniendana na muiretu ungi muiretu cio ari girlfriend ya gavana fulani guku Nairobi na ni mendana piu undu mendana piu undu nginya muthuri wakwa aranjira ihurire nguite ngaciara girlfriend ya gavana yes sadini ni ndaciarire girlfriend ya gavana na gavana girlfriend kina mbeca ciana atia cio riu ndirigi ni girlfriend ya gavana ni girlfriend riu riu kuonania ena mbeca cia gu compete na ona tiga gu compete tondu menye we ni taxi driver no na ni aramukua ni aramukua nginya ugakoraga ni aigire ngari yake kando so ni arathi na ngari ciao ni arathi na ngari cia hinya but ni nyona ta mari kimwe na ni ndakinyire handu riu ni ndoka ni ndagia mwana na mwana uyu ni twamwita girlfriend ya gavana na we tangigika uguo reke ngwire atiriri sadi thikiriria ngwire ona ibuku ria kiriniki reke ngwire ibuku ria kiriniki rifutito ritwa riria ndandikite akandika riu na riandikirwo kiriniki-ini andwarire nginya kiriniki turute ritwa araciara girlfriend yake araciara girlfriend yake na tukirehanira thina muno no kinini kakua tu niko sawa ndiatindanire no riu ni ndahoyaga ngai muno menye ni ndari muhoi by the way tondu haria kiambiriria haria niguo tuhatigwo tutari kindu ni ndahoyaga muno sadi na ni ndathia nginya kwa pastor Maina Ng'ang'a uyu wa Neno Evangelist ni ndari muhoi muno ku ndathiaga tene ranchi awadi atiraga kuhoya tu na kanitha ni ndathiaga ku so ndari muhoi na ndari mwitigiri ngai na ni ndari njui irathimo cia mundu ciuma moko-ini ma ngai ni ndahoya na nona ni twarathimo biu na ngai agiuka agitonekanira na ni ndoka ni ndaheo kana kau ni kugia kana gaka iritu na tugete ritwa riria no ni twarehanire thina muno no ngikiuga sina option araiga gitumi ni kimone ritwa riri ni uria amwendete me ndugu muno na muiritu uyu mari ndugu biu no matire ndugu yake nie ndiokire menyete ndiumire menyete haria hakinyire yani ndugu yake wendo ndiaumire ndimaerewete nginya umuthi uyu ni a friend ndiaumire nie menyete tondu brother ya muiritu uyu ni okaga gwakwa
niokaga gwakwa na niwonaga tu jokes turia majokaga na muthuri wakwa unaona ni kama yani mimi sikuwaelewa ni urata wa kawaida na riu ni hakinya handu nie ni ndanjirie kwira Ngai atiri ongikorwo urata uyu wa muthuri wakwa na muiritu uyu tikoragwo urata mwega nie no nyende matigane Sadi niwe ni megutigana ni guguthii uguo case kando kiumire ero ni iyankari no waiya muthuri wakwa ni iyankari aigiriro ni iyankari ya girlfriend ya Gavana aya riu ni makinya handu na ni moka ni mahana ta matigana no magitigana muthuri uyu menye ni aramenyerete tumaisha twega ni mateithanagia ngari ni mateithanagia tondu ni waiguaga riri ni wakoraga ni igite ngari yake kando na ni arathi na yaya arafu umenye ni ugukora muiritu ni arenda gutwarwo mahali fulani ona ni waiguaga rimwe ni marathie Mozambique mahali kundu kwega ni waiguaga ni marathie ni aramu drive na akamutwara kundu kwega so niona we wira arus na ni wira wina mbia ni eguka na njuke menye ndahurirwo ni brother ya muiritu uyu na oho kwi muiritu ni ndikihiko-ini na muthuri wakwa ni areka uhiki wow nendanite ndugu na muiritu ungi ni uhiki mareka tigo wa Gavana tigo ucio bado ni areka uhiki na muiritu ungi ena muiritu ucio ngwiciria ari na mbia ni megwika uhiki wa kanitha ni marenda gwika uhiki na ni mathiete nginya kanitha ndukumenya nie ndikumenya riu harakati icio maundu macio mangari ki maundu macio kihurutano kiwe niho ndamenyire ngwiciria mwanake uyu wa mwanake uyu brother ya muiritu wa Gavana niwe wacanurire muiritu uyu ungi akimwira kanda eno ni kwe kuhenagia tondu no nari na machungu sister yake ni arairwo ngari so niwe ekumburira muiritu uyu na muiritu uyu ahurire thimu na tucovu maundu na maundu mathire nie mahurira thimu manjira ati uhoro wa muthuri wakwa nie nani ni ndameririe ati nona maundu ma muranjira mukianjirire tene ti thaici mukinjira gutiri undu mukundeithia tondu riri mwanake wa uyu brother ya muiritu wa Gavana githe ndari ajui koguo we nietagirira muthuri wakwa ahikanie so nie ngiona ndigutindanira na maundu mariku macio muthuri ni ekate ni matigana na muiritu ucio na ni acoka no muri ni mwega biu na nie ndiagiciarire muiritu wa Gavana riu ndikiri sawa nie muturire wakwa ta urathie na mbere tugikinya riu handu ni twakinyire hindi imwe tukienda guthama tuguka handu twende guthama haria twari tuthie handu ahikania araikara ku ndahikanitie riu thabari cia mibango yothe ya kuhikania ni yathira ni undu wa ngari ino ya irwo iyo niyo yatumire maundu mothe maharagane na muthuri uririkana hindi iyo no arahetukira maundu maya na iritu ni aroka ugakora ni muthuri mwega muthuri umenye ndukaga gya kura ndukaga gya kunyona ni arakugurira nguo so we nduramwiciria maundu moru ona wamona na tuskando muraririria kana ugathie gicagi mukaririria uhoro uyu ugathira ni toka riu ni twakinya handu turenda guthama haria twari tuthie handu hangi nie Sadi ni ndathire ngicemanya na muiritu ucio ngimuria kana nionete nyumba ya guikara handu fulani akinjira nionete kwina nyumba vacant na akinjira reke mwana aingire thukuru athie akanjethithie akanjethithie nyumba ota mutumia mwenzangu ngikena muno ni tugithie tugietha nyumba tugikora nyumba iria ndendaga yari hinge akinjira coka mathaa ma hwaini niguo uke muthuri uyu wa nyumba eno no akorwo ukite githaki ya hwaini nie Sadi ni ndathie ni ndacoka kuria ndaikaraga riu njetereire githaki ya hwaini gikinye njike atia njuke riu amenye riu ni girlfriend ungi riu uyu ni uria wanyumanirie piu ari ange maskando maya mothe mandahitukagira macio matiari kindu ya matara riu ni tana ni mari aingi ni mari aingi nie ndirikanaga mari airitu aingi muno ndekaga ati ona aratakwa nie ni twari twendane nawe Sadi uguo ukorwo murata wakwa ngwandike ritwa Sadi muthuri wakwa oke thimu-ini yakwa arute ritwa riaku na mwanjie kudate tangikoguo atafanya ari aguo ona ti umwe kana eri kumunyita namo na iritu aratakwa niona niko kuiguira tha nduri wira njuge muthuri tondu ni oyaine na itonga ngo connect na wira ndago connect na muthuri wakwa na wira mugakorwo mwiki mwe biu mendanire riu ni mendana ni ndaturaga uguo
no ririkane muthuri riu ni njukire ni ndamenya ni Mumbaruya ito ni kumuri Karisi ino ri Karisi ni ndokire ngimenya ni Mumbaruya na ndamenyire nginya thuru na ndo na aciari na ngimenya kwao niku koguo riu ni ndamumenya ritwa riake na ni ndamumenya kila kitu na riu twi uguo riu ni Karisi ino ni aragia Gikuyu Karisi yu ndaragia Gikuyu no ni aiguaga Gikuyu koguo ni ukwaria na Gikuyu arie na Githweri na ukwira miambo na yeye ringi ni egukwira ni aciarirwo tauni no na ndungitindana na ni uraigwa mamu wao hari ikaraga tauni so una shughuli na hiyo nitoka ni twakinya handu riu ni ndathama kuria ndari ndoka ndathama mukiro mwena ungi no igwa riu ndethero nyumba ni muiretu uyu riu ni nguka hwaini hindi ndatwire guka hwaini gwika ati nyumba ndakorire ndokire tukikara na muiretu hau onde hau muthuri wakwa ni ekuhurira thimu anjurie ndiku ndimwire hari andi anjirereke njuke sadi ndaheanire muthuri wakwa uguo nderire muiretu ucio ahe muthuri wakwa namba ya thimu tondu ni wakire na ngari toguo ni egutengera na ihenya gwika atia guka nyumba yoneka magicenjania namba macenjanirie uguo na makiendana nie ndimenye muthuri uyu ni mendanire na muiretu no nie ndi nyumba nie ni ndoka ni ndathama no ndiathamire ati ritwa-ini ria muiretu uyu ndokire guthama kundu kungi o ithu twetheire nyumba na muthuri wakwa so tutiathamire na ritwa ria muiretu uriku uyu no turi o area iyo riu ni twathama na ni twanjia guikara wega na muthuri na riu ni ndoka ngai andathima ndoria thukuru ira ndatwarire ciana ciakwa ngiuria wira na ngiheo wira wa thukuru ni ndanjia kurugira arimu thukuru iyo na ni wira ndendete muno ndanjia kurugira arimu na ndi sawa no nie ni ndanoticaga atiriri muthuri wakwa ni muhoreri riu ni aturizire no ni ndanoticaga kwina undu urathie na mbere nie ngoragwo na thamini ciakwa itikoragwo nguo ni ndonaga thogithi kana t-shirt uteriga kuona ni oka nyumba ukarigwa atiriri kurathi atia no nona wita mundu ukaturiza muthuri uyu ni anjia kurara nja na ninge gukwira ni wira arathie so we una shughuli na hiyo nona so na tondu ni aroka ringi agakuhe mbeca na agagutigira mbeca nona hata utashughulika nitoka nitakinya handu ndona yai kwina undu uthia na mbere na ni ndira notice kwina undu uthiaga na mbere no kiundu gikanjira ya pana ona ni ugukinya handu ngamwira ai kagotiga kantire gagukona na ni gacoka gatuire ku ndegugikwira gatuire ngari-ini t-shirt sisiko kwa gari ari na excuse no menye o hau sadi tondu ni uraigwa ndiragerera macio niguo njuke thukuru-ini nie ni ndathiaga radio station fulani guthomithia horo wigie ihiko nie kihiko giakwa ni kirarema na nie ni ndirathi guthomithia andu uhoro wigie ihiko na ndirathi radio station na ngathie TV-ini fulani guthomithania uhoro wigie ihiko na giaku hindi iyo kina thina ni umuthi ureke ngwire sadi ni gutire mutumia ngithomithia kuhusu kihiko njitikie akuna tono athomithanagia ni ndathomithanagia na giakwa kina thina na ni ndirahurirwo nginya thimu ni anake na iretu makanjira maria maragerera na ngahota kumanyitithania no nie ndina thina mundu ni aciaragwo na kiheo ni kiheo no wona ni ndirakanywira neguo ni ndina gikombe ndiranywira kiritu mutumia riu muci waku no ugwe na ugakorwo we urariria mundu wake ugokira ni ndekaga uguo tondu nginya TV-ini ni ugukora nginya ni turacemania na ma reverend tukaria na ni maranjigua muno ni marenda muno kwasa nie ngiaria uhoro wigie ihiko no riu ni ndiracoka ngoka ngemena mwena umwe kauga atiri nie thomithanagia ihiko nginyite haha muthuri wakwa agacenjia ri na nie gutire kindu kinene ya kuhe gutara na ihiko ni aramenya ni thiaga ona niwe wandwaraga niwe wandwaraga nginya athiaga akani drop hau ngaingira studio nginya cia TV ndokaga every Monday jioni na riu ndathie kuonana na mdeni na riu niona riu ni wina ruo na ni ndageragia nginya kuhoera muthuri uyu no thina wake muingi wa riskati ndu no sadi kwi hindi ndaikaririe uguo ngira mwathani ndirenda gwitikiria muthuri wakwa eke uria endaga ndimonie ni wega obane pio na ndikumuria nie ndakinyire handu ngiuga ndikamuria kiuria
ombane nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ njagire thayũ ngoro nĩ ndĩrathomithania ihiko na nĩ ũratara andũ no we gwaku kwĩna gathĩna ngiugaga handũ muonia atĩrĩ ũmbana tuaga nĩguo wega bas ithuĩ nĩ tũgũthiĩ nake twĩna ngari ũguo one mũhiki ndĩmwĩre atĩrĩrĩ anjĩre arore mũhiki ndĩmwĩre unaona nje yapo nĩ kwĩhe rĩrĩ ũrageria kwĩhe hinya ona uto tumiguu na nikamwĩra tunakaa supu hata umeona na atasema si hata ameona mguu ni kwĩhe thayũ nĩ thayũ ndendaga kwĩhe eke ũrĩa arenda piũ rĩu nĩ ngũkinya handũ nyone rĩu mũirĩtu ũrĩa ũmenye ndirĩ ndĩramũmenya wega mũirĩtu ũyũ rĩu mũikamba ũrĩa twacemanirie nake rĩu ũcio nĩwe wathũkirie kĩhiko gĩakwa tondũ gĩathũkirie ũndũ itaramenya mũirĩtu nĩ mendanire na mũthuri anga nĩ ahikire aikaraga rĩu kwa mũirĩtu ũrĩa no niĩ ndiũĩ nĩ ta mahikanirie no niĩ ndĩrĩ o gwakwa niĩ njikaraga thukuru-inĩ na ndũkariganĩrwo niĩ kĩrĩa radio station ndehĩtaga mama wa South Africa na nĩ ũgũkora nginya ndĩ patanisho kwa Gideon Ghost thimũ rĩngĩ ngahũra rĩ mũthenya ũrĩa itarĩ na kĩrĩa nĩ ngũkora kwĩ mũndũ warehe manda ĩyo nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuchangia na nitachangia mpaka nirudiwe tena ukorage rĩngĩ kũu nĩ ndĩracokerwo maita maingĩ radio jambo wĩna kĩheo nĩ ndĩrathomithanio ũguo no rĩu niĩ gĩakwa nĩ gĩakwa kĩna gathĩna tondũ mũndũ nĩ mũjeuri mũno mũndũ ũyũ ndarenda kuona skati ũguo tu kĩu nokĩo twahĩtanagĩria nakĩo kaba ahĩngwo agĩrora yathi na kaba ahĩngwo na maita maingĩ marĩa anahĩngwo nĩ maingĩ lakini niko tu sawa rĩu nĩ tuoka mũirĩtu ũyũ mũikamba nĩoka nĩaingĩra rĩu nĩ menda na mũthuri ũyũ ũririkane mũirĩtu ũyũ mũikamba nĩ wa njohi na mĩraa na mũirĩtu ũyũ atigĩirwo mũciĩ nĩ nyina na ithe so we ti mũkombori rĩu marathiĩ mageka atĩa na mũirĩtu ũyũ arĩ mũhiku maikaraga na mũthuri wake kũrĩra mendanire na mũthuri wakwa akĩingata mũrũme ngĩũka kũigua ndagĩka cia mũico niĩ mũthenya ũrĩa ndokire kũmenya makoragwo nake nĩ ndaikarĩte ihinda inene mũno na ngĩũka ngĩikara nĩ ndaikara piũ ndiũĩ kana mũthuri wakwa makona mũndũ handũ sijui no nĩ ndĩragia nĩ ũraigua nĩ ũrakaiguĩra no ũgaturiza mũthenya ũmwe kwarĩ mũthenya wa Kenyatta Day ndikariganĩrwo twarokaga rĩu tũke Kenyatta Day mũthuri ũyũ wakwa ahũrĩire thimũ kĩrabu sasa si unajua the following day si shule ararire akĩhũrĩra thimũ twarĩ na mbeca twaigĩte nyũmba akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre mbeca thaa 7:00 cia ũtukũ ngĩmwĩra thaa ici nĩ ũtukũ ingĩtũma atĩa ona irakinya atĩa akĩnjĩra kĩ na ndũkariganĩrwo nĩ arahũrĩra na namba ĩngĩ arahũrĩra rĩu na ya mũhiki ũyũ no niĩ ndimenye me kĩrabu na mũhiki maranyua rĩu hau akera mũhiki rehe thimũ yaku ũrĩre madam rĩu nĩ twakinya handũ mũirĩtu rĩu the following day kĩroko ithuĩ tũgĩotariwa na ciana cia ona ndiũĩ no rĩngĩ no kũnicho tondũ kũndũ kwĩna inegene kĩrabu no ririkane mũthuri wakwa ndanyuaga wambe ũnyite mũthuri ũyũ nĩ wa kanitha mũthuri ũyũ nĩ mũhoi Ngai piũ ithuĩ Sadio na tũngĩatuire gũthiĩ handũ twanyitanaga moko ũguo tũkahoya nginya tũgĩthiĩ kanitha kĩroko twanyitanaga moko tũkahoya ona kwĩrwo egũka ũguo aigue tũhoe na tũnyitane moko tũhoe as a family nĩ mũhoi Ngai piũ nĩ mũhoi Ngai piũ na nĩ wa kanitha koguo rĩngĩ nĩ ũrakinya hakira handũ kona atĩrĩrĩ kana nĩ roho wĩho nĩ ta roho warĩho nĩ ũrarora ũkona nĩ mwega no rĩu unafika mahali unasema ukona haha hatiagĩrĩire nĩoka rĩu mũthenya ũcio wa Kenyatta Day nĩoka na mũhiki nĩoka ngamokire na mũhiki ũcio akĩmũtiga ngĩti-inĩ niĩ gwakwa kwarĩ haraihu na ngĩti tondũ no nĩndĩragĩikara thukuru na nĩoka nĩamũtiga hau ngĩti-inĩ na nĩaingĩra nyũmba na arĩ mũrebi agĩũka tondũ ndĩramwona wega ũrĩa okire akĩwalk agĩtũkora na ciana akĩingĩra nyũmba na akĩoya mbia nĩauma athiĩ oka ũtukũ ũcio oka kĩroko no arara kĩrabu
natua goka kiroko oka na muhiki matigo kirarite kirabu so wamekuja endo chukue unipate hapa leo ni moka na muhiki ari mufuate ni murume ngiigua ndekuragwo na muthuri uyu ni ekuhurwo na nie ni kana gakwa kanjiraga mamu baba itu ni ararira ngamwira aca baba wanyu ni athire tene tondu nie ndikimweire mbia na ndireciria ni athire tene kumbe muthuri uyu ari o haria aeha wa ngeti ni kuhurwo arahurwo ni arumio ni mukonyore ni ahurwo pio nie nani ndi hau ngiuga ngikinya riu ngiuga ireke thie hau nja wa ngeti ndagiraga ndiu ni kindagiraga hau nja uthi ndakoria andu maihurite oguo rita ngikora anake mari hau makiuga atiriri kaika ya arume mendaga ki ini uri mutumia muthaka keima arume ni ki mendaga nana no urigo riu nie nani ngiuria ngirora anake acio ngirigo marera hau ngithi ngikora mutumia aharuga mandathi ngimuria kwa nini kunaendelea ari mujaruo akiherugano akinjira muthuri waku ahuritwo ahurwo ni mutumia ahurwo ni muthuri wa mutumia ura mauma nake na ngikiuragwo mahi riu nie ndi hau tondu ni ramini ngiona muthuri wakwa na muiritu ningi ni mahetukana ngari maumite ya gwake ramini nie ngimaka ndamakai niho ndarorire ngimenya muiritu uyu namba ino irahuragira no ngekorirwo hi yake sadi nduge riu ni ndanjia kuguruka ni wa misevire kana ni irio hau ni ona ndisevete hau no ni riu ni ndaguruka ni ndarora nambe ni ndarora thimu iyo na ni ndaamua nguthi kwa muhiki ura tondu ni ndirikanaga ni kumenye akiuka niguo anjethithie nyumba ni andu arite gwake so ni njui kwa muhiki uyu niku ni ndathie ni ndera muiritu ngituthie ndware kwa muhiki fulani ngithie nake na ngithie na namba ya thimu ni nguthi kwa muhiki ni nguthi kwa muhiki no muhiki uririkane ndari kuo ndathi gu confirm namba hau to kwamba tunyitirire Purity nituracokereria mwiroreri karo hau ni aguthi kwi muhiki Purity nitweterere tuigue karo hau mitambo-ini mwiroreri wa umiriria cio nitwacokereria yes tuthiete na mbere na rugano rwitu na Purity ni muiguira ketuigua atiriri hihi ri ni gukora muhiki na mundu wa gukora muhiki riu hau akanite mwaki na twacokia ngatho muno ni inyui mwitikirite gu subscribe kwa umiriria cio reke tukinye 8,000 9,000 10,000 tuthie tuthongete guthonga andu mari hamwe gakundi kanene ni mathia handu hanene koguo reke tuigue Purity riu muhiki uyu riu ndikire na namba yake thimu-ini riu ni nguthie ndathi gu confirm gwake ni ndathire kwa muhiki ucio tondu ni njui niku ni ndetire muiritu ungi andware ni ndathi ni ndatwarwo ni ndarora namba ni ngira kairitu ka wira ngigakora ngikahoya namba ngikera ni itamba ya nyendagia no uhe namba ya mutumia uyu urutagira wira kairitu gakihe ngirorithania ni ndaguruka na wina kiugi kiho ni ndaguruka nyendagia itambaya ndaugire ni nyendagia itambaya sadini ni ndaguruka na rira ndagurukire ndaguruka ndathire kwi njirani ngimuhe rugano ngikora njirani yaku we ndimuwe no ni ndakorie ni mutumia munyitu ta mami ngikimwitururira akinjira muiritu ni kindu kiuru muno riu uyu akinjira atiriri muthuri waku ahana nona ngari fulani agituraga guku nyakumania sadini riu ni ndaguruka na ni ndahana riu ta ndaguruka fiu ni ndauma hau ni aturaga guku aturaga guku ni sadini ndaguruka ni kuinuka uririkane ndire na thayo ona hanini mutumia atari thayo nginya gwithamba ni thina depression is real it is ni ndagia kindu gitago depression ona gwithamba mwiri ndigwithamba sadini njetereire thairia igukinya thi hwaine kwa muhiki uria ngamuone anjire nikimoranagia na muthuri wakwa na makinyetie wendo wao ku ndiraka na Wamburu ni ndoragia gugakiari ndoragia gugatuka ri
Nĩ ũgũkoma nĩ ũkuona toro nĩ. Acona ndira o muthenya ucio cinia asubuhi. Wĩra ũcio ndaruta kĩroko. Rĩu ndĩna mathaa ma thaa 8 ma thaa 9 ma thaa 10. Rĩu nĩ kwĩharĩria ndĩreharĩria ũrĩa ngũkora mũhiki ũrĩa. Sadi ngiuma thaĩria ndathire kuma nĩguo rĩu ngore mũhiki ndathiaga kĩhwainĩ. Ndĩgacagaca icio niĩ ona ndiũĩ kana nĩ ndarugĩire ciana ona ndiũĩ kana nĩ ndathambirie ciana sijui sikumbukangi. Sijielewi ni kama mwenda. Yes. Na nĩngũbanga ũrĩa ngũthi kũhũra mũhiki ũcio. Na ndabangire ngũthiĩ na kahiũ. Na ndũrĩ mũndũ ũroria. Gũtirĩ mũndũ ndĩroria ũndũ githĩ ndikĩrirwo mũthuri aikaraga kwa ng'ania. Rĩu niĩ ndĩrenda gũthi kũbĩci rĩu mũtumia ũcio ndĩmũhure nĩ nderaga no kũmũhũra ngũthi kũmũhũra matigane na mũthuri wakwa. Nĩ nguma hau na o harakati icio ngĩharĩria nĩ ndirikanaga ndoire kĩgotio kĩa mũthuri kĩraihu no rĩu nĩ kahwainĩ kega kwĩna gatuma ngĩhũra thimũ yake mũhuko ngĩthiĩ ndarĩ na mbia ndathire ngĩkombora nyaunyũ ya ciringi 100 kwĩ Maathai. Ati? Yes. Ndathire ngĩkombora nyaunyũ ya ciringi 100. Maathai yake ngĩmwĩra nipe nyaunyũ nikupe 100 nitakuletea. Maathai yake he nyaunyũ ndũkariganĩrwo Sadi ndĩ wiki. Kiroko nĩrĩo nyuma na mũiretu ũngĩ. Thaa ici niĩ ndĩ wiki ũguo na ndĩrathi kũndiru na wazaliwa wa Nairobi. Ya mimi kienyeji. Nĩndathiĩ Sadi na nĩndakinya kwa mũhiki. Na nĩngwĩta mũhiki. Na ndũramaka nĩ kwene. Ona ndiramaka. Yothe ĩngĩgereka rĩ nĩkĩ ngũthiĩte gwĩta kũu. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndiramaka. Niĩ bata wakwa nĩ hũre mũhiki. Wĩ mũgũrũki kweri. Na mũhiki nĩndamwĩtire. Nĩndamwĩtire mũhiki ngĩmwĩta mama fulani akiuma ũrĩa mũhiki ũcio mama fulani nĩndamwĩrĩtwo harĩa tondũ nona rĩrĩa njethagĩra nyũmba nĩaĩtire mama rĩtwa rĩake na thaa ici ndĩroria njirani nona nĩanjĩrĩire rĩtwa rĩake bado rĩu nĩndĩramũmenya wega na rĩu nĩndĩna gacinga mũthuri wakwa nĩorĩire gũkũ nĩngwĩta mũhiki na mũhiki nĩekuma uga kũhũra mũhiki ũhithĩte kĩboko kwa ndahithĩte kĩrĩa kĩjaketi-inĩ nyahunyũ ngĩruta reke hũre mũhiki Sadi ndahũrire mũhiki ũcio nginya ngĩmũharũrania ũguo na kwa ihũrĩtwo ũguo na gũtirĩ mũndũ wandaithũrire ona ũmwe. Nĩ mamũĩ kana marauga nĩ mamũĩ na menye nĩ mũnyui wa njohi na tũmaũndũ tũingĩ tũtarĩ twega nĩekaga na nona nĩ mzaliwa so wĩra wake nĩ ikeno so gũtirĩ mũndũ wanjĩrire nĩ ndĩreka ũru ona ndirikanaga ngĩmũhũra atĩ anga kwĩ mũndũ anjĩrire chapa kabisa. Niĩ nĩndahũra mũhiki Sadi kũhũra piũ. Nĩngũrĩkia kũhũra mũhiki na nyahunyũ o ĩrĩa ndigũcokia kwĩ Maathai ndagera njĩra ĩngĩ Sadi ndoragia ngakinya gwakwa nyũmba rĩ ndakinyaga ũũ no ũrũme na ndũkariganĩrwo nĩguo njoke kwa mũhiki ndecirĩtie gũkua kahiũ ngĩona ndigũkua kahiũ ngũkua nyahunyũ ndakinyaga ũũ Sadi nĩngũthi ngore mũthuri nĩena ciana hau nĩ chips mararĩa ona nĩamenyire kũu ti kũruge ngĩkora mũthuri wakwa na kinyatha na vesti arahũra thimũ ndarĩ arahũra thimũ ikĩrĩ nayo niĩ ndĩna thimũ yake ona gũtirĩ ũndũ njĩkirie atĩ na thimũ niĩ nĩngũkora mũthuri akĩrĩa chipo uga kũhũra mũhiki Sadi mũhiki nĩhũrire rĩu nĩndoka mũciĩ uga kũhũra mũthuri atĩ nĩndahũra mũthuri wakwa biũ ndahingũra ũguo ndacomora nyahunyũ ndanjia kũmũtandĩka nĩndahũra mũthuri wakwa tondũ nĩndamũhũrire nyahunyũ wega biũ nĩ ũrũme tondũ rĩu woka na ndekũmenyaga rĩ ndanjirie cwa rĩu ageragia kũnyita nyahunyũ tondũ ndĩna ũrũme na nĩndĩraigua rĩrĩ nĩndĩraigua kũraga mũndũ. You are violent. Na o hau nĩanyitire na nĩndeciragia rĩrĩ bado rĩu no ndĩraigua roho wa gũkua nĩndĩreciria rĩrĩ nĩndĩreciria o hau nĩndĩreciria hau njoe kahiũ ndĩthecange nĩndeciragia ndĩthecange na nĩndirikanaga ndethire kahiũ karĩa karaihu ndĩthecange nda na gĩthũri tondũ ndamenyaga ndetheca kahaha ndiĩka atĩa ndihona no ũndũ ũyũ wothe ndĩrethecanga nĩ mũthuri kũnihanya ti ũndũ ũngĩ na Sadi nĩnguma hau na mũthuri anjie kũnjarĩria anyite na mũthuri wakwa anjie kũhoya Ngai na nĩekwĩra Ngai atĩrĩ roho ũyũ ngoragwo naguo kaĩ ũtangĩthira no ũramũtandĩka rĩ nĩegũkũgũtha aca ndangĩngũtha
ni aramenya riri ni taramenya ni kwi uramwira ukoretwo ona ndiaragia ona ndigutiri undu ndamwiri ati ndamura gituminiki asa no gukinya ndakinyira ngianjia kumuhura gicoka ngicomora kahiu indo-ini ndetha kahiu karia karaihu ndithecange ni ona ndiari na bata nake ciana ci hau ngithie tari gwithecanga ni riokire akinyita kahiu akinjira hapana utafanya hivi akinyita anyititie biu na akianjia kuhoera ni anjia kuhoya na ni anjia kwira Ngai atiriri Ngai roho uyu wa umarae ugathira ri roho uyu wakwa wa umarae ugathira ni tara sense kwi uria kurathie na mbere na niho twokire tugikul na ndukariganirwo Sadi muthuri wakwa tungiahitanirie nake ndathiaga wira iyo yari ruri yakwa tungiahitanirie kana tuhingicane kirako murango ucio ndangithi tutaiguanite anjiraga wona aumai atashinda na nuks koguo no nginya oke tuiguane niguo eke atia athie wira muthuri ni eguikara thikũ 2 na ndukariganirwo harakati icio cia kumuhura ni ndoire thimu yake na ngiharagania yothe so ndari na thimu na ni toikara nake thikũ 2 nyumba na ni athie riu ni acoka wira muthenya wa gatatu ni agura thimu muthiki uria ni akumenyithia uyu thikiriria riu ngwire haha riu auma nyumba ni ndarari na thimu thikũ ici 2 toikara nake ndari na thimu muhiki aturaga muhuragira akaigua mtenja ni athi ni agura thimu ni ekira raini mundu wa mbere kumuhurira no muhiki ni amuhurire thimu akimwira uria ndathire kuu ngimuhura na mutumia ucio ni erire muthuri wakwa ni hoye muhera atia ni erire muthuri wakwa wire mutumia ucio waku atangioka kwenie aniombe msamaha aniombe msamaha gutiri undu ungi tungika atia tutikwenderea gutiri undu ungi nie ndirenda oke anjire ni sorry Sadi riu ni ura imagine nie ngithi kuhoera mundu urathukia kihiko giakwa mahetia ma gutunya kihiko gutunya kihiko guthukiria ati nie thie ndimwire ati sorry ngira muthuri wakwa haiwezekani ndamwirire gutingihoteteka akinjira sasa arafu ngimwira mimi na ni athaithaga muno siendi na ni ngimwira ndigũthie na ndigathie na irisha hivyo no menye mutumia uyu arenda ndimuhoe msamaha kwi uri endaga gwika mutumia uyu ni eguthie na ni eguthukia muthuri wakwa ni okiria githukia muthuri wakwa riu kumagia na hau ndaregire kumwika ati msamaha ni ndanjirie kuona change mucii wakwa ugakora uria muthuri uria arakuheaga gia kuria uria muthuri araikaraga gwake mucii wega gutire uria thayo urari gwakwa ona korwo ni arathia na njai kurari na gathayo gutire muthuri uria wekaga shopping gutire shopping riu ni mwanjie riu guchanganyikirwo na ndukariganirwo riu muthuri uyu gutire hindi mugakoma nake niki acokire kuria hinya wa udrume ni wathira kai ni anina koguo athukio riri you will not provide you will not do this and that to that woman hautalala na yeye ni amuthukia kai ni amuthukia riu umenye ni ndiri o munini riu ona riu ni ndegire yani amuthukia ndiri undu agwika nawe akuna kitu yenye atafaction na mimi ni akugeria na ni gukurema na ndukariganirwo ndagikeyo muhiki uria no arahurira thimu akanjira iu ndakimenyire namba yakwa ni aranyandikira message akanjuria kwina undu uramenya kwina undu urathie na mbere kihiko-ini giaku agakuria guo na ngumuria ki atia ni anjiraga uguo na nie nani ndirio ni shughuliki na wakamba niguo ndeiraga nie shughuliki na riu nie ni ngukinya handu nie ndinyarare Sadi muhiki urathiaga radio-ini muhiki urataraga andu makaigua muhiki wiyendete kihiko nikio kiu ni guthira kirathira Sadi ni ngwiciria kwiuraga na ni ngugeria nginya gwicuria na ni ndirikanaga hindi imwe thiete gwicuria ni ndaiguire ndetwo ritwa ria Mama Joy ngithie kurorereria ndionire mundu uri uranjita ni nguka na ndorererie nyone gutire mundu na nyone ciana ciakwa irio kuria irathaka ngirigwo nu ukunjitaga so ndiacugurikire hau harakati muthuri agikorwo ni oka no na riu ni twatianirio horo wa kwiuraga ni wathira Sadi thikiriria riu kiria kihiko riu ni kigeire thina piu
riu ni tugeire riu yani riu ginya muthuri gutiri undu mungiaria nake muiguane no menye no urerwo round 2 inakuja ni ndirikanaga muhiki ucio anjiraga round 2 inakuja riu hakinyire handu round 2 muthuri etoro ni taguthagwo ni kindu riu ni hakinya riu riria aratua gukoma gwakwa ni eguka twitoro wone muthuri ni okiraga kwira wapi kitu yangu wapi sijui jacket yangu nataka kutoka nataka kuenda na gutire thimu ahurirwo tondu haria mbere angiatwire guthii utuku nona ni ahuragirwo thimu kamenya athie na mundu fulani riu omenye ni taretwo kuria ni taciagago na agathie kuna akarara au motuko gitanda au magotuko na agathie anakwambia naenda wapi aniambi riu umenya muthuri riu ni atwika riri ni kama ameisha yani hakiri ciake ni itairetwo muthuri ni athie kou na ni riu ni ndathie na mbere ona kwimena satini ndakinya handu ndauga riu ni ngwiyuraga na ciana ciakwa tume muoyo tondu ni ndarorire ngiona wona ndatiga ciana ciakwa ndirenda muthuri wa hutie ciana ciakwa ni bitterness iria ndari nayo ndirakwira ni ndaikaririo guo ngiciria ngure ndawa cia mbia ndathire ngigura ndawa cia mbia 4 kiuga ngore nyua 2 he ciana ciakwa mundu imwe ni nguthi ngure ndawa na njuke nacio gukinya ngikora kana gakwa hau gakinjira mamu ngwire kaundu na unjigwe so ni kaire tu gaka gakwa ni kanenehire gaka first boni ni kanene ngwika second boni riu ni karamenya maundu maya turagere arafu ni karona riri ngihoya nginya baba wao mbeca thimu-ini arafu ni karona ndadi wao ria matwakoragwo menye riu ni nginya kanitha ni njagire guthiaga na ndari hindi arokara igadi go provide no ndarereweka yani akotu hapo haereweki na riu mwana uyu wakwa akinjira imam tutithigwa susu witu tugaikare kuo niguo mamu wanyu na baba wanyu makwendete anga ni mona goria mamitu na baba itu twi ndugu na riu hau niho ndamoriria atiriri no mwende tuthie gicagi ni mugukumiriria uririkane ciana ici ni cia jemu na mugate uratwara gicagi ciana ici ni iria ciaturagio ngari-ini ni ithe riu urarigwo nginya uguthie gicagi wambie ku urathiaga kwanyu na ngari andu megukuona atia urari mutumia kirorero andu megukuona atia riu ona ni nyanjirie kuhurika ni hurikire tondu riu muthuri hatiri na meciria ni maingihire sadi ni ndakinyire handu ngiciria ngiuga riu ni nguma gwakwa riweri waro ni ndakinyire handu ngiuga reke nyume tu tondu ni ngukua sadi ni ndoire birth certificate cia ciana na ngioya tukuo twa ciana tunini na kwari hindi ya thukuru ningo tugukua ciana ni ikuga ni igukua mabuku na uniform na ngiuma kwa muthuri I remember ndaumire kiroko tene muno tondu kwari muthenya wa thukuru no ririkanage njikaraga compound ya thukuru so ciana ni ciguka cingore ngithama ngiuma na ni mekurigo turorete ko ithora tutiethambire nginya mwiri ni ithuaya tugithie nginya tauni na ndukariganirwo nginya mbeca ici cia fare ni gukomba ni muiretu ungi aheire ni ndathie tauni nie gukinya tirumu tondu ndari na kabagi ndakuirwo ni mundu ucio twarikaniire nake 50 bob twarikaniire 50 twakinya tirumu akinjira ndimurihe 70 riu ni ura imagine akinjira 70 na ndina bitterness na hasira ndina hasira ni mundu ucio ndendaga kurua nake tauni tauni makanga ni andu acio akiri agukena nio moriirie muthuri ucio nilikuwa na ile nini nginya no ndwe nake ni twathie ni ndaingira ngari-ini ni twathie na ciana ciakwa gicagi ini ndiakinyire gicagi ndakinyire tauni ya gwitu ngiheana ciana ithie gicagi ngithi kwa muiretu my friend kuhoreria hakiri kuo ndonathi kwira mama uria kwa happen my mom ndonire ndathi kumwira tukurira tuthire tondu my mom ni aramenya ni ndamurehagira kina ndari mutumia mwega so nie ne ndonaga ndathi gwitu ngitokora ona tiga moko matheri tondu muciari no akunyite nginya uri uhana ona no urware na thie kwi muciari na kunyitirire nie ndirarorereria ngona atiriri ndathi haria mami one ciana ciakwa arafu antore ndina stress ni tugukorwo na ihinda iritu muno na mami nginya kuriranira ku so ona ndihota kurikava wega so ni ndathire kwi muiretu murata wakwa kiria
kiruguya na ngithikianjia wira gwake ni tuguikara Sadi na ni ngute ni thimu yakwa nayo ni guthuka no kwari na thimu ya nyumba ni nguikara wega kuu na ndanina mweri mugima muthuri wakwa itari ndamuria horo ni ate tondu ikiramenya no ngagirwo wene akora ni uthire ni ahurire thimu ndahurire thimu na ndacugurikire okire riu hau niho ndaikarire mweri mugima riu ni oirwo kuria biu mweri mugima muthenya na ndathire kuhingurira thimu yakwa Sadi nie ni mbudaugaga nyumba ndi wiki mutumia atari kuo nie ni mbudaugaga ndahurirwo thimu nyingi ni andu mundu anjiraga hey mama Joy kitu fulani yako ilinunuliwa na mtu fulani muthuri okire nyumba akiendia indo ciothe cia nyumba athamire kwa muhikianga na TV na ufa na nguo ciake yani handu agucarie indo cia irio tigire endirie indo ciothe kila kitu akiendia nginya kateini akiendia indo ciothe na nguo ciakwa na cia ciana ciakwa agicina Sadi ni unie ni ndagie muturire riri riu ndire kindu niko hivyo mimi vile niko riu ni ndajia roho riri wa bitterness ni ndajia riu kuhoyagira andu ari othe magurire indo ciakwa uru tonderaga mtu teacher fulani agurire kuka yaku Sadi ni ndaturagia nginya maruo ndaturagia maruo uguo ngajia kuhoera arimu uru acio magurire indo ciakwa ihinda riu nario ni ndagerera Sadi reke ngwire ni ndahinja nitahinja nitahana yani tadahuguya ri mutumia uria ni ageragia kunjariria akanjira utatiga ndakora wetigana na indo ni cia guthira akanga ndui tumaundu tatu na nikamuria uranjira ogwe riu ni ndatigwo itari kindu tondu ni wani thingi ndamenya muthuri no agoka twarie na njo ona ngua cina cia na njoke uririkane ru ciana ciakwa cia thigicagi ni cianjirie muturire wega na mai mamu akinyitirira mai mamu Ngai akurathime hari uri ni unyitiriire muno ona haha ndi no unyitagirira Ngai akurathime muno mai mamu ni akinya riu ni atwara nginya ciana thukuru na ciana ni cianjia muturire wa gicagi na ni ciikara wega riu ni ndirathukuma ngatuma ngarihira ciana ciakwa school fees na ni ndirehota riu ni ndakinya handu ni ndehota na ni ndariganirwo ni indo no waigua riu ni ndariganirwo riu ndi wiki uguo na ni ndetikira muturire wa guikara ndi wiki ni ngukinya riu handu riu muthuri ndakanjariria na tutikaraniria na arata kwa makinjira amwe ni macemanagia nake makamuria mama ako wapi akamera ameniacha kwa nyumba ni kifua no ni twatiganire na nie ni ndageire ihinda kira brother yake ni ngwira kinya brother yake ngimwira ithu ni twatiganie na brother yaku itene ai na ugaga mukorago hamwe ithu ni twatiganire tene na riu muturire wakwa ugiikara uguo na ngikoro riu kihiko giakwa ni giathira ni ndatigwo uguo indo iria ndari nacio indo iria ndagurite njega ciakwa ria ta mutumia uria ndakupamba nyumba ni ndatigirwo uguo Sadi twamuhurire thimu indo cia kurendirie cia yani we na ndurenda undu ni ndiamuhurire thimu tondu ni ndonaga ingimuhurira thimu ni no kurira ingirira kana njugembu we after miaka hakuhi 5 niwe wanjirie kunjetha 5 good years ni anjia kunjetha yasaragia ciana ndaragia na ciana ndari atia ando ni mamenyire mutumia ni orire na ciana ni ndamaheirie horo we tiwe wamerie ni ndamaheirie horo ngimera ithu ni twatiganire ciana ndaragia nacio riu ni na ciana ciakwa riu muthuri uyu ni akinya riu handu riu miaka 5 ni yathira ni anjeria na thimu yakwa tondu ndiacenjirie raini ngakoraga mundu ahurire anyandikire missed call 5 please call me 5 please call me kirigo uyu andikaga please call me 5 muthenya no uyu no nyende kumumenya muthenya umwe ngihura ngikora ni muthuri wakwa arahurira kaya cenjirie raini ni wareka ati ni ndiashugurikaga nake by the way sikwa na shugurika naye na ahura thimu ni anjitire mama Joy na akianjia kurira akinjuria unajua ni nani na ningetua kimwera sijui ni nani akinjira na akirira muno akinjira na kuomba unisamehe unisamehe riu ngirigwo muthuri uyu kari atia gwathire aranjira ndimuhere tha ici ni miaka 5 ndari ahe kindu ndari oka gwitu ti ati muci gwitu ndoe ndaroraga ciana araririra andu ni nani ngimwira mimi mambo nilimaliza kitambo I moved on riu tugikorwo uguo na riu muthuri uyu ni eguikara uguo
ngiatia riu kurireria riu brother ciake kihurira thimu makijira muthuri ni agurukire muthuri ni athirire pio agurukire riu ndiwe kana muiretu uria muikamba niko amuingatire gwake ndiwe no nderirwo muthuri ni athirire pio yani ri ari na indo igithira pio agite mutumia gihiko gigithira akingirira giki indo ciothe igithira agitigwo niwe oguo wiki atari kindu muthuri ni anyitwo ni depression riu ni kwirwo ni nderagwo ndiri ndamona nginya umuthi uyu sijamuona almost 10 years hindi no kuhurira thimu ri mwari atia no amurekera kana we no nie ndire ku ni sikushughulika tondu nie ni ndariganirwo ndire nako no hindi no ngwiciria ni agurukire ri ngwiciria nie ndiamucaririe nie ndiramucaria twira ni atia nie ni ajokirie thutha yani gwitikio kana niguo ndiraigua ni muguru na ni aria manjirire matingihenia tondu one thing ndendete andu wao no na ndendete riri ndendete andu wao na nie ni ndari na urata na andu wao so ni makimwona ahana oguo ni monaga ndangihota tondu gicagi ni kwakuaga andu agetwo mathiko lakini hatiwezi na kwao tumaundu twa gicagi ni turahanika lakini haezi enda na ni turahanika nginya guku Nairobi kwi relatives lakini haezi patikana ona njirago ni anti ungi wao kwi hindi anti ungi akuite magithie maombolesi andu mamuonanagiririo ari ku maombolesi akibangira andu ite mamuonanagiririo ata wao niwe wanjiraga ati ni handu marire ni uria ukuite mariraga ni muthuri uria athirire ani no ni mukamba ucio aninirwo pio agithira riu ni riu nona riu na ndukariganirwo muthuri uyu niguo oke ahikie ni agite ciana ingi gicagi na nie timenye mwanake munini orire kwao gicagi ni undu wa guciarithia iretu eri kiria gukuce airetu eri mahu nie ni ndathia kwao gicagi na ngakora twana na ngerwo ni twake na twana tugoka tugathaka na ciana ciakwa wega no ndamwira anjiraga ti ciake ngamwira reke ngwire teithagia ciana ici akinjira hawezi si wake no itura riria no wa itura riu uririkane riu ciana ici nginya thaa ici ni cianenehire biu saini watu wakubwa wamemaliza shule ni last year ngikara uguo ngiuga atiriri ni tondu muthuri uyu ni ahurire thimu akiriraga ndimuhere na ni maundu makwa matithiaga wega tariu sadini riu ni ndingiendana na mundu ndire wendo ngoro nyonaga ukuhenio niona ndingiendana na mundu ni nyona atari kuhenia arahenia tondu ni ndacamite kihiko kiega kihiko ndahenagio so ni kiundu kiu gikoragwo thiini wakwa na riu ni ndakinyire andu ngiuga miaka no irathie ngiona tondu ni kwagia mathiko kwao na ni ndauga ni nguthie maguka wao na ngiuga ni nguthie na ngiuga ona ni ora no njitikie uria eragwo ni ahanire uguo no nyende kuona ndionere na maitho kana niguo ni ne nguma haha nathie kwao Kitale last year November na ni ndakihurire guka tukarania nake na akanjira ni ngwika atia thie kamuone ni akuire itathiete kumuona ni ndathie kumuona na riu ndiakinyire ihinda ria guthi kumuona ni akua riu ni ndathi mathiko ni ndathi mathiko muthuri ndokire mathiko juhajiwezi no andu ao ni mangenereire muno riu mundu uyu ni athirire biu riu hau umenye ciana ire ni cianenehire ni ciguka na tuonane na tuhimbanirie na turiranire ena mwanake na muiretu na mwanake uyu ahana muthuri kila pahali wari na dad ni makoi ni manyona metũnini ndiũĩ kana nĩ meki atĩ tondu anti nĩo mamwĩrire u ni mama yako nake agĩcanũka ũrĩmwe agĩũka akĩhĩmbĩria tũkĩanjia kũrĩranĩra nĩ ndamerire niĩ ti ngoragwo na baba wanyu ona ni nĩ andigire na akĩndiga na ciana ciakwa uguo no nona airetu baruya mangĩcoka kwao mũiretu etĩkĩtie ndangĩthiĩ na mwana ti ta ithuĩ Gĩkũyũ ũrĩa ũthiaga una tinini rĩu ũmenye ciana iria cirehagwo kũ citecekagira muci ucio we nawe muiretu ugathi ukahika no ithuĩ Gĩkũyũ ithuĩ twoyaga ciana citũ tugaikara nacio ukahota guthomithia uguo riu mwanake uyu ni twaikara nake wega biũ na ni twaiguana ona ni aranjita mam
Oguo na akĩnjĩra rĩu mũthenya wa mathiko nĩ tweterera ndadi wao, ndadi ndokire nona ndangĩhota na nĩ twakinya rĩu handũ na ũhoro ũcio nĩ wathira ũguo. Na wacoka Nairobi? Niĩ ndacoka Nairobi wĩra. Rĩu hana ũguo, rĩu ndirĩ mũthuri, yani ndirĩ kĩhiko na ndirĩ gũtirĩ mũndũ ingĩ trust, na niĩ ũndũ ũngĩ ndingĩ trust atumia aya maragĩria andũ, aya maragia ũhoro wa ihiko. Niĩ ũndũ ũcio nĩ weherire ngoro-inĩ yakwa. Ugire ũguo na ndakwĩra nĩ kĩheo wĩnakĩo? Nĩ kĩheo ndĩnakĩo, no rĩu niĩ ingĩona mũndũ, yani mũndũ ũratarana ndirikanaga nyonaga tarĩ kũ-fake, nona tondũ niĩ nĩ ndafĩkaga na ndĩna ruo. Ona nĩ ũgũkora ndũnarara toro, nĩ mũkũhĩtanĩtie na mũthuri, no nĩ ũrendeka rĩndi fulani ũthiĩ ũkarie, kana nĩ ũrendeka gũthiĩ gũshuti video, na no nginya ũthiĩ ũshuti video ĩrĩa mũgekĩra mũthenya fulani. Mũirĩtu ũrĩa mũikamba nĩ wamũrekeire? Mũirĩtu ũcio mũikamba reke njuge niĩ thiaga ngĩhiraga. Kana nĩ ũmũiguaga? Ndimũiguaga ona hanini, ona ndingĩenda kũmũigua. Na ndũkariganĩrwo bitterness ĩno yakwa nĩ ndĩraikarire nayo ihinda inene mũno, tondũ tiga nĩ mahoya ndingĩrĩ haha ndĩ. Nĩ tondũ nĩ ndĩrakinyaga handũ ngenyarara. Sadi niĩ nĩ ndĩremenaga. Na ũguo wĩ mũthaka we? Gũthakara ti ũhoro Sadi. Niĩ nĩ ndĩrakinyaga handũ ũguo ngathiĩ ũguo barabara-inĩ ngaririkana mũtũrĩre ũrĩa ndaikaraga nkarĩra ndĩ wiki. Nĩ watũra rĩu nĩ ndekĩrirwo kĩrĩa ciande, ruo ciande. Ndũraga nguaga maũndũ. Ndĩmona nĩ ngũthiĩ gwitũ ndore ciana ciakwa ũguo nyanjie kũrĩra. Kana twaku tũrĩ mũciĩ nginya thaa ici? Wako sawa. Nĩ ngwanjia niĩ nginya kũrĩra, ndaranie maũndũ. Yani wageria ukijaribu unatereza. How many years down the line? Miaka igana kuma hĩndĩ ĩyo kĩhiko gĩathũka? 10 years now, almost 10 years. Rĩu ũmenye bitterness ĩyo ndĩratũraga nayo, na nĩ ngũthiĩ nginya kanitha, na nĩ ngwĩka atĩa, no ndiarĩ ngĩte ihinda rĩa kwĩitũrũra, gũthiĩ kwĩitũrũra handũ. Niĩ Sadi nĩ ndakinyire handũ ngĩthiĩ kanitha ũrĩa thiaga wĩtagwo Ark of Apostle pare Ngong'ururua. Niĩ nĩ ndathire gwĩ pastor, niĩ ngiuga ũmũthĩ nĩ ndakinyĩte nginya handũ ngiuga, na ndĩrĩ o mũini hĩndĩ ĩyo nĩ nyinĩte nginya nyĩmbo ciakwa cia YouTube. No rĩmwe nĩ ũrekora handũ ũkaigua wĩ down, ũkaririkana ũrĩa warĩ nĩ ũraikara ũkĩririkanagio kĩũndũ kĩu nĩ gĩikarire wega. Rĩu nĩ ngũkinya handũ njuge niĩ nginya kanitha ndigathiaga. Na njĩre Ngai niĩ nĩ ndagũtirĩkania hau. Wandiga nĩkĩ? Nĩ nderire Ngai niĩ mĩaka thaa ici nĩ mĩaka 10 ĩrathiĩ, na niĩ Ngai niĩ gũtirĩ ũndũ tũrateithania nawe. Niĩ nĩ nderire Ngai ũguo maheni nĩ moru. Na ngiuga kanitha ndigathiĩ, na ngiuga nginya nyĩmbo ciakwa ndikaina. Na ngiuga mũndũ niĩ nginya andũ manjĩta launching ndirathiaga. Kwa na hiyo bitterness na niko kwa nini ngiruta na Reverend akĩnyitirĩra, Reverend Ben Ngai akũrathime harĩa ũrĩ nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra na mahoya, na ngĩhoerwo mũno, na rĩu ngoretwo ndĩ mwega. Rĩu niĩ no njuge nĩ ndoheire, niĩ nĩ ndahotire kuohera andũ acio magũrire indo ciakwa, na niĩ nĩ njoheire nginya mũthuri wakwa nĩ marĩa ngereirie. Rĩu ona ndiririkanaga maũndũ macio atĩ ndarĩ na mũmega, ndiririkanaga njugaga Ngai arĩ ho na nĩ arĩ ndathima rĩngĩ. Na twana taku nĩ tũiganĩrĩte na cũcũ wao? Wako tu sawa. Ũkoretwo ũgĩka atĩa Purity? Niĩ ndutaga wĩra wa nyũmba Sadi, na ndiendaga kũhenania, ndutaga ama house manager. Na nĩ ũkoraga house manager andũ nĩ manyararaga mũndũ mũno Sadi. Nĩ ũgũkora nginya mũndũ arauga atĩ mama kama wewe unafanya kazi ya nyumba kwani hakuna kazi yenye huwezi fanya. Sadi niĩ ndutaga wĩra wa nyumba na nĩ nyendete wĩra wakwa mũno, na bado ngoragwo mũini na mimi ni TikToker. Andũ a TikTok wananijua kama Puri Msanii. Ona YouTube njĩtagwo Puri Msanii. Na Facebook ndĩtaga MC Puri, naweza fanya MC, naweza katisha mpaka keki. Na ndĩna mwana secondary na no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũhoya Ngai athiĩ akĩnjararamagĩria mĩhaka. Wĩra wa nyũmba no wĩra, nĩ kũrĩ andũ mataerewaga no ta wĩra, no ta ũrĩa ũngĩroka wĩ mwarimũ ũthiĩ kĩrathi ũinũke hwaĩ-inĩ na mbeca ciaku. Oho ndĩ kĩrĩa-inĩ icio cia wĩra wa nyũmba nĩ ndathire ngĩthomera thukuru ĩmwe ĩtagwo Jaza Training Center harĩa Runda, nikasoma mambo ya house girl, house helper vile wanafaa, nikasoma mambo ya first aid, nikasoma vitu kama hizo.
na ngigĩa certificate yakwa. Wow. Rĩu niĩ oho ngĩona no nyanjie gwĩkaga atĩa kũheaga airĩtu, ngarĩria airĩtu, ukitaka msichana ukahũrĩra thimũ ngakũhe mũirĩtu. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩheana airĩtu mũno, kwanza last week nĩ ndĩhagia tũbeca tũnini, na ndĩhagio tũbeca tũnini ngakũhe mũirĩtu, ũkĩenda mũirĩtu, ona mũirĩtu we ũrenda wĩra wĩ hau no ũhũrĩre thimũ, ndakorwo na wĩra handũ fulani ngagũ-connect ũkaruta wĩra. Ndacoka ndona wĩra ũyũ wa connection itekũmenya mũndũ ni mbaya. Rĩu nĩ ndĩrehoyaga atĩ ingĩona andũ erĩ atatũ manyitĩrĩre, tondũ ndiramenya ũrĩa mwandĩka na ndiramenya ũyũ ndamũhe nĩ wa rangi ũrĩkũ. Nona na ndiũĩ ũyũ, no nĩ ndĩramaheana, na niĩ ndĩmaheanaga through na mahoya. Niĩ nĩ hoyagĩra nginya mũndũ na ngagũthaitha ngakwĩra wathima nyũmba ĩyo ruta wĩra ma. Ona ni nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Kanjĩra na vile unakaa poa, ngamwĩra mimi nafanyanga kazi ya house girl na ninapenda kazi yangu, ti kazi yako. Wĩra wa nyũmba nĩ ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Ũhoro ũyũ wa gwethanĩra andũ a wĩra ũgethera mũirĩtu wĩra kana ũgethera employee the house girl, andũ aingĩ nĩ marutaga tarĩ bureau. Ni kama bureau. Weciririe atĩrĩrĩ na wambirie atĩa wambirie atĩa kũma connect? Niĩ ndanjirie ũguo tondũ niĩ ndĩgĩkoragwo TikTok, niko Facebook, MC Puri, ukakoraga mũndũ nĩ aranjĩra kuna msichana wa Kirinyaga uko naye. Ndanjirie ũguo ngĩona atĩrĩra yana no heage andũ airĩtu. Rĩu mbere-inĩ nĩ ndetagia mũndũ rĩrĩ ngamwĩra ni mbaie chai, ngĩcoka gĩkinya handũ ngĩona wĩra ũyũ nĩ ta wĩra ũrĩa ũngĩ, ndĩ wĩra-inĩ wakwa no njĩke atĩa ũguo. Rĩu nĩho ndĩrauga ingĩona andũ erĩ atatũ manyitĩrĩre hote kũhingũra tu nifungue sasa nini kangu bureau yangu, ngakoragwo na airĩtu nĩ magoka kũu tũgaikara nao, magekĩrwo interviews wanafanyiwa interview na ngamathomithia harĩa ngũhota. Nona ngamathomithia ũguo ndathomire ũguo, na tũkaheana itĩo nao. Ngamenyaga we Sadi wagira mũirĩtu ũrenda mũirĩtu mũjaruo kana kabira gani, ngakũhe mũirĩtu. Nona ngamenyaga mũirĩtu fulani nĩ athire kwa ng'ania, ngamenyaga Sadi ũthiũ waku nĩguo wangĩrĩire mũirĩtu fulani, ID number nĩ ũkũndigĩra nginya photocopy yaku, na ofisi yaku, na ũkorwo na ĩtagwo atĩa agreement wĩ nayo. Nona mũirĩtu aumĩte kũ nĩ atiga namba yake nĩ asaina. Nona tũmaũndũ ta employer the same. Ũguo ngoro yani andũ aya erĩ ndĩranyitana nao tuko pamoja nao, ndiramanyitithania in case of anything. Ndona rĩu hau nĩho nginyĩtie. Wĩra ũcio wa house manager ũcio ũraruta no ũragũteithĩria ciana? Wĩra ũcio ndingiuga nĩ wĩra mũru, ũthaka ũyũ wothe. Ni house girl, your house manager. Ndio inanitunza hivi. Congratulations. Kũrĩ mũndũ gũkũrora haha kamera-inĩ ya wĩra wa nyũmba. Niĩ ndutaga wĩra wa nyũmba. Look beautiful. Na niĩ Sadi nginya no nyende gũthoma tondũ ndiarĩkirie gũthoma. O haha ngahingũra bureau nyitĩrĩrwo nĩ andũ hapo nitamanage mpaka kurudi shule nisome. Na utasoma? Takinyite 60. Even ni andũ a 65 ũramakora kũrĩa marekcara magĩthoma. So wĩna chance ĩyo. He kĩũria njũragia mũndũ. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũmire wende gũcea rũgano rwaku. Tondũ nĩ mũtũrĩre waku no uge he maũndũ makwa niĩ ngathiĩ na mũkaburi. Niĩ no nyende kwarĩria atumia. No nĩ ũretĩkĩrire gũcea? Nĩ ndĩretĩkĩrire gũcea, no njarĩrie mũtumia wĩ hau. Mũtumia mũthuri waku akũgereirie ruo ta rũu ndagereire, tiga gũteng'erania na mũndũ na ndũkanerute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ, tondũ ta rĩu niĩ ingĩakuire tene ingĩrĩra ng'ata, ciana ciakwa ingĩrateceka gũkũ. Iyo bitterness tuache. Ũndũ ũngĩ niĩ no njarĩrie andũ ndĩmere wĩra wa nyũmba nĩ ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkorwo wĩ house manager wĩ hau ruta wĩra. Na wĩhe hinya na wĩende ũrĩa ũhana, o ũrĩa ũhana wĩende. Ngai okage kũingĩrĩra aingĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa nawe nĩ ũronia Ngai onawe wĩna kĩo no ũrĩa ũreka. Ũndũ ũngĩ hawa wenye wanaitwa side chick. Side chick mũndũ atua kwendana na mũthuri wa mũndũ ndiwe hau ũrĩa ngũ connect no ti wega
kugirira muthuri wa mundu maundu ta macio mithaiga tumita mithaiga na Gikuyu wathukia mundu tiga guthukia muthuri wa mundu ona ni kaba urie kahoro kihuhaga gukira kumuninũkia tondu riu ucio aninire mucii na akininira muthuri na akiharagania ugo nawe ni arathi na mbere na muturire wake wendera na mundu akichunga sana na inyu athuri we urathie gwika ati nanja ndungitiga mutumia waku muhonoki nyumba mutumia ukuhoyagira mutumia waku ati ndangikena akigwa urathie na muiritu uhana ugu muiritu atangi yani arakuonio njohi tondu ona no igu muthuri waku ehana na urore girlfriend uria marathie nake onawe witigire hanini no gutire mutumia okenaga muthuri wake agithie na nja araigwe njohi-ini araigwa muhiki no kumwananga muhiki gutire hindi akamwariria undu mwega aramonio maundu moru ya nie no njuge athuri hau munyitirire ugithie kuri orathie na to nginya uthie no wikare he mutumia ucio waku nyina wa ciana ciaku no kindirie hau na watu aguthie na gutiga kuonia mutumia waku kuri orathie atumia ni tuiguaga uru muno niho hakinyite ngona hatire bata wa gutura muyo ngona ndiurage ni tondu hakiri ciakwa niguo ciakinyite mwisho. Wow. Ni aguteithetie. Okay, jugaga ungikona mundu akinyite kona-ini akona ni akwiruta muoyo. Atikohe hahuthu. Na ugu tutijanjaga mundu. Ungikaigwa mundu ni aka kiundu kana mundu ni oragana na ndifoketi ati no nginya urage mundu. Ringi ni hakinyaga riu ona ni no njuragane no ndiurage atikoragwo he hahuthu tondu nginya mundu wa kwiuraga ni abangaga mathiko make. Bibilia raiga atiriri mundu kindu kiria tu ni maundu meri mangituma andu matigane kana kihiko kiage gutura. Infidelity guthie njaku na gikuo. Ta imagine infidelity ihananagio na gikuo. Koguo ni undu muru. Na ndio niki arume monaga tari kaundu ga kawaida ati tuko wengi na Ngai igite mutumia umwe wewe muthuri ungigwa mutumia waku ni arathie njari ungigwa atia no matige gutekaga ni kaundu ga kawaida nie no thie nja na ngoka ni kawaida si kawaida. Infidelity ungiona muthuri waku ni arathie nja etoka mapema ni njira mundu etoka enda tu. Infidelity Biblia kiugete thie the same ona mutumia ndigwite atumia ingi ndigwite atumia no athuri ma wao ya muthuri we ni ukamu control tari mutima ni njuga marihi ni guku tongirora kihiko giaku ma seriously wathukirie nginya mundu ate na ndangitigana no nake hikanie ati no okire kuri we na wa muthugu na athira piu kamurikia bara. Malipo ni hapa. Ni njokagira kiugo ni hapa. Gutire mundu kahumbirwo na tiri uguo ma purity atarihite. Ni njugaga no unjike uru kana ngwike uru purity na ngurekere. Batiro thanjuru wa Ngai ndukora no naru utalipa. Eke twitigere gwikana uru. Ko ni mutumia waku menyerera ciana ciaku menyerera muthuri waku reke itumenyanirire andu mangikuonako ndaka ntwarikia cio oni no munyone Facebook na jita MC Puri na TikTok Puri Msanii, YouTube channel yangu mnaweza enda pale mnisubscribe ni Puri Msanii na namba yangu ya simu ni 07 90 597 537 0790 597 537. Wena nyimbo cigana YouTube? Ndina nyimbo igire YouTube. Tengere hau you subscribe, andike comment, uwe kuma kwa umiriria show. Ura subscribe right na weka launch ntoke. Ni gweka launch. Yes, panga launch. Niko na recording nataka kurecord song. Kwa hivyo niko hapo sasa. Na kioria kia mwisho ngukuria. Kwa menya ni kiriku. Asa ndimenyete. Ungiona njamba njega ri. Njamba njega tuyuke kwire ma. Ndona no tuhotane.
no nyambire kwihe ihinda kana ndimwire anyumiririe tuombe. Riu nie ndi haria heragwo wacha tuombe kwa wakati huu. Kwa ihinda riri reke njuge kwa ihinda riri reke tuge no Ngai. Ya tondu tutiwe rucio. Tutiwe rucio riu no njugire Juni Mehil. Ringi Ngai ni akandehera mundu wakwa. Ndiri na uru. Ni wega kwaria ndugakihane ati ni ukuga riu ni hipo stakina ndukinyete 65. So you are still here. Yeah. Thank you muno Purity ni gwitikira guka gucia rugano ru. Thank you so much. Thank you so much. Na hau niho twakinya muthia wa tabarira ya muthenya wa muthi. Kinya riu na muthenya ucio guka we are out.